Kuringana na riboti iria irekereirio ni ruhonge rwa kugereka uruti wa wira hari mabengi rwa Investic, bengi ya Cooperative niyo bengi iria ina uhoti munene wa gukuria umithio hari mwaka wa 2020. Ningĩ riboti ĩno nĩ yonanĩtie atĩ share cia Cooperative nĩ igũkũra na gĩcunjĩ gĩa 14% ikiongerereka thogora kuma ciringi 15 nginya ciringi 17. Kuringana na mũrũgamĩrĩri munene wa bengi ĩno Gideon Muriuki, mwaka mũhĩtũku bengi ĩno yamathire umithio wa ciringi birioni 7.5 harĩ itina rĩa mbere rĩa mwaka, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kuongerereka. Nayo bengi ya KCB ĩtanyĩtwo gũkũria share ciao cia gĩcunjĩ gĩa 12%, gũkũ nayo bengi ya Equity ĩkĩnyitĩrĩra ithenya rĩa gatatũ na gĩcunjĩ kĩa 4. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangari wa Kibaki.